ya Inoro TV. Na amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV muthenya ungi mwega muthenya wa Jumatatu kana wa mwambiririo tariki ni 30 koguo ni muthenya wa muthia wa mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 muthe niguo turatiriha mweri uyu wa gatandatu na ngukihoka ati muthenya wa rucio kiambiriria mweri ni ugukiambiriria na njira njega no muthenya wa umuthe ntwagiuka ni undu wa tabarira wendete ya uge waku iri gukinyagira oro muthenya kwambiriria wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatandatu na muthe tugugikorwo tukiaririria maundu maingi muno makiria megie mbeu njithi megie mirurungano megie miario ya teti na megie bururi haria urugameire na niha ningi turarorio wa mbere ni atongoria wa mbere ni Gen Z na ningi uhoro wegie itemi ria kanitha itemi ria mawakiri anyiti itemi mario the bururi ufatie gutwarithio na mbere na njira ihana atia tondu tha ici githagathago kiria kiri kuo no githiete na mbere na kwihiriria na muthenya wa muthe gugikorwo ndi woika tutigukorwo na muruna wa kwagathani wa njehia ni undu wa maundu matiganite ni kahinda gugikiria raugire ati tondu mwaka no akinya gatagati onake abe aikiria gatagati ka mwaka haya no wega haria hothe akiri no tugikorwo tugithie na mbere wega thiini wa tabarira no ya uge wa kuririkana njira cia kwaraniria kwambiriria kuria kwa Facebook ne wega Inoro TV Kenya kuria kwa X kana Twitter no wega turumirire na ningi namba itu ya the methi utwire bururi kuringana nawe urawona ha andiki itwa mohoro ni meharirie wega muno makiria kuria icigo citiganite ni tugukorwo tukinyitana nao nigetha tuigue uge waku na aria mathiaga na mbere na gutumenyithia we hau uria ureciria werorera maundu thiini wa TV wathikiriria maundu thiini wa radio kana wa mathoma nenda-ini we urona bururi uhana ati antugukorwo na ageni matiganite ndina wakiri ni gukorwo ningi na mutongoria wa mbeu njithi na ningi no gukorwo na muteti ni tugukorwo tukimenya ni amakire thiini wa studio koguo ni wega witikire gutwarana hamwe nani riakwa njitagwo Gishimo Joseph Nobere Daya kitombe tuhutie mere matatu maria mahanikite. Aya to kiambiriria ni ati harumiriria kanitha wa AIC tauni-ini ya Naroko riu marathomeire nja wa kihingo gia kanitha iyo na one thutha wa gukora kanitha ihingitwo na gucenjio kuburi kuona kanitha uyu ukoretwo na ngucanio kuma mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku ho ne thutha wa Bishop mweru ukorwo akirehwo thiini wa kanitha ucio arumiriria kanitha wa AIC tauni-ini ya Narok maugite ni thoni nene kanitha kuhingwo makiuga meguthie na mbere guthomera nja nginya riria thina uyu ugathira uria wanjiririe Dithemba 1 mwaka muhituku. Sisi tutaendelea hapo tuko hatuondoki na hatutaondoka, tutaishi hapo, tutaweka Sunday school yetu hapo na tutaleta sadaka zetu hapo, kazi ya Mungu iendelee. Sioni ulo yote tunavunja tukiwa hapa. We will wait for hata kama hiyo sababu tunasikia hiyo order tumepewa mpaka September, tutongoje hiyo September. Hatutakufa moyo lakini tunaendelea kuomba hapa because the main reason tuka hapa ni juu ya kuabudu Mungu. Thina uyu ukoretwo kanitha-ini uyu kuma Bishop mweru oke mieri 7 mihituku kuria gwatumukire ngarari cia kuria muthikabu uyu abatie guikara na oho gukirikana okire na gutabania mogaruruku ma utongoria wa kanitha uyu undu uria utakenetie arumiriri. Ni mahoete mutongoria wa kanitha wa AIC bururi-ini oke atuithanie thina uyu nigetha kanitha uhingurwo. Hii jabu limechukua muda mrefu sana tangu last year December. Ningeomba Bishop atume watu wake wakuje wajaribu kutatua hii maneno juu ni jambo kidogo. Kanitha wa AIC maugite ni uri mitaratara yaguo na matigwitikira kanitha wa uthukio ni undu wa ngaragu ya andu kwiyenda. Riu arumiriria kanitha uyu ni hindi maruma haria megwikagira igongona kuona makorire kanitha yao ihinge na riu megwite meguthi na mbere guthomera haha nginya riria kanitha yao ikahingurwo. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti ya Narok ritwa rekwa ni Wanyuike wa Bugwa.
Haya, maragithomeire nja wa kihingo gĩa kanitha. Kĩama gĩa gũtetera arutani a natharĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KINOPET rĩu nĩ gĩũkĩrĩire gavana wa Mũrang'a Irũngũ wa Kang'ata nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia itua rĩa igoti rĩa kũrĩha arutani aya mĩcara, na ũũ nĩ kũringana na watho wa kanjũ ya ũrĩhi wa mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ ũrĩa wĩkaine ta Samuel Opio maugĩte atĩ handũ ha thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kũrũmbũiya arutani rĩu macoketie cira riko ta ũrĩa Victor Kĩnuthia nake aratarĩria. Arimũ a natharĩ kana ECD kaunti-inĩ ya Mũrang'a mathiĩte na mbere gũtetia gavana Irũngũ Kang'ata na thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmarĩhaga ta aruti arĩa angĩ a wĩra thirikari, ona thengia wao gũtũra marutaga wĩra mũritũ wa kũhe ciana mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twenda gũkũria atĩrĩrĩ gavana, mwarimũ wa ECD Mũrang'a rĩ akerũgamia rĩ ta mwarimũ wa ECD Mũrang'a rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũriganĩrwo nĩwe? Nĩ twagũsapotire nginya hau tũkinyĩte, no tũrauga atĩrĩrĩ mwarimũ wa ECD Mũrang'a aheo haki ĩrĩa ĩrĩ yake nĩgetha tũhote kũingĩra kĩrathi tũgathomithia ciana tũrĩ sober minded. No twaririkana tũraheo ngiri icio tũheaga 17 rĩmwe gaikara thĩ ũkaremwo nĩ gũthomithia. Matongoretio nĩ James Mwangi mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩrĩa kĩmatetagĩra kaunti-inĩ ya Mũrang'a maugĩte thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩaka irathi cia natharĩ no ĩkariganĩrwo nĩ arutani. Ũkorwo kũririkana mwarimũ ũrĩa nĩwe the main nĩwe ũroretwo harĩa nĩgetha amold mwana ũyũ, then ũhana mũndũ ũcio athambagia gĩkombe na nja agatiga thĩinĩ kĩna gĩko. Kũringana na Samuel Opio ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera arutani a bũrũri-inĩ, handũ ha thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kũrĩha arutani ayo ta ũrĩa igoti rĩrĩga gũtua, mahũthĩrĩte mbeca gũcokia cira riko. We are not going to plead because the salaries to be paid to public officers are advised by SRC, which as advisory is with the county government. But you have opted to play cat and mouse game with what is very basic, the fundamental rights of the ECD teachers. We shall not allow that to continue. Gũkĩrĩ ũguo arutani aya arĩa matanyihĩire 900 kaunti-inĩ yothe marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo Kang'ata ndekũhingia wendi wao. Na nĩkĩo tũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Your Excellency the Governor, ciaigana nĩ ciaigana, waita ngima tũite gĩtoero. Tũcoka tũkũririkania atĩrĩrĩ Governor, mũndũ ũrarĩa na gĩciko ndamenyaga mũndũ ũrarĩa na moko nĩ arahĩa. Nĩguo teachers. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Haya, nĩ ngathona tũgĩthiĩ na mbere itemi-inĩ rĩa kũhonokia biacara cia kana iria arĩa marĩ thĩinĩ wa ũthondeki wa irio cia mahiũ. Rĩu thirikari nĩ thingatĩtwo kũnina magoti na marĩa mathiĩte na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa sekta ĩyo, arĩmi makĩhũndũkĩra irio cia mahiũ cia kĩmerera gwĩthema na ngarama ĩno nene. Nĩ ihoya rĩrĩa rĩikĩtio hingo ya monanio ma ũrĩmi wa ng'ombe cia iria mwena wa Narumoro Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kũrĩa arĩmi rĩu makaĩte gũkundera kwa maciaro kana gũkundera kwa iria ona thengia wao kugarũrũkĩra thara na nyeki gũthinga ithenya rĩa irio icio cia mahiũ. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa indo iria ibataranagia ũthondeki-inĩ wa irio cia ng'ombe thĩinĩ wa mĩaka 5 mĩhĩtũku, arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno rĩu nĩ marutĩte mũkana wa biacara ciao kũhuka, nĩ mateta mao megiĩ mathogora macio gũkorwo mategũthikĩrĩrio. Ndeto ĩno yumbũkĩte hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi wa iria kĩharo-inĩ kĩa Narumoro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa kumbũkĩte atĩ arĩmi nĩ maranyihia ũhũthĩri wa irio ici. Andũ aingĩ nĩ kũhinga marahinga biacara, tondũ rĩrĩa twathiĩ kũgũra indo cia product cia gũthondeka irio, ta rĩu niĩ ndiraga na irio cia ng'ombe cia ngũkũ, na arĩmi nĩ marateta mũno tondũ bei ĩrĩa twathiĩ kũgũra product nacio twoka kwenderia arĩmi nĩ cirarema kwendeka. Ũrĩa wĩ igũrũ thaa ici ũretwo Australian Red Napier
wina protein ya 19 to 24% crude protein. Protein ici iteithagĩrĩria na kuongerera iria na akone ng'ombe cia nyama cigakorwo ciĩna ũndũ cikũruta cigũkorwo na nyama wega. Nĩ ikinya magwetete gũkorwo rĩ mahutĩtie na rĩkahutia arĩmi kuona rita cia iria iria irakamagwo mĩaka-inĩ ya hau kabere nĩ icokete na thĩ. Magoti maya tũrekĩrĩrwo ma irio cia mahiũ nĩ tũraigua tũkĩhoteka mũno tondũ arĩmi aingĩ nĩ mareherera ũhũthĩri wa irio magathiĩ gĩtũmanduni na mĩgũnda nĩ nyihire kana kũthi magaria ng'ombe na tũtiĩtĩkĩrĩtie mũndũ magarie ng'ombe tondũ nĩ gũte hinya wa ng'ombe na gũte iria rĩa ng'ombe. Arĩmi arĩa marekinyĩtie monanio-inĩ maya nĩ matũgĩrĩtie gĩthomo gĩkĩ. Nĩ ndathoma ũhoro wa kũhanda thara, ndathoma ũhoro wa kũhandĩra ng'ombe nginya mĩrenge, ndathoma ũhoro wa kũhanda kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrĩo, nĩ ndathoma maũndũ maingĩ. Twamenyera tũngĩhota kũ-maintain ng'ombe citũ nĩgetha twĩteithie. Ngĩ no twende mũno mũno gĩthomo ta gĩkĩ gĩũkaga gũkũ itũũra-inĩ tũthomage tondũ tũtirĩ tuona ta gĩkĩ kĩngĩ gĩtũkuĩrie tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere gũka hakuhĩ mũno na ithuĩ na nĩkĩo tũkĩte. Kwĩna mawatho marekĩrwo nĩ thirikari mamwe nĩ tũramona me thĩinĩ wa finance bills tũkamoria mũkonside mũrĩmi na mũno mũno kĩndũ gĩothe kĩroka kũhinyĩrĩria kana gwĩkĩra tax he mũrĩmi tũngĩenda kĩhũrano nakĩo biũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma na Rumoro Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Nagatho Kamau wa Mwangi nowe gũtũithĩranĩria riboti kuma matũra matiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ na iria ciragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Mohoro macio na mangĩ maingĩ nĩ mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra thaa 7:10 oro ũndũ ũmwe na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ. Nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo na ageni atatũ thĩinĩ wa studio. Nĩ tũgũkorwo nĩ ndĩrona arĩa makinyĩte nĩ arĩ no ũmwe akĩrĩ njĩra Jacob wa Njohi ũrĩa nĩ mũthathaũri wa ũteti. No thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV tabarĩra ya uge waku ndĩna Margaret Maina ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Karibu sana Margaret, ro ũndũ ũmwe na wakiri na mũmemba wa kũrĩa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Steve Bogwa. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV tabarĩra ya uge waku, na tũkwambĩrĩria hau ngwĩhoka weekend yanyu ĩrakĩrĩ njega. Steve, ndikĩũĩ kũringana na maũndũ ũrĩa marahanaga weekend yaku, twambĩrĩrie nawe tahana atĩa? Thengiũ mũno gĩcigo nĩ gũtũhe kanya gaka na tũgacokia ngatho gwĩ station ya Inooro tondũ rĩrĩa tũka twagĩa na kanya ga gũkena ndereti ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ikorwo ĩ opportunity ya gũkinora andũ na kũmahe ũgĩ magakorwo matarigĩrĩirwo mũno na andũ moraga nĩ kwaga ũgĩ kwaga ũmenyo. Weekend yakwa yarĩ njega na nĩ ngũkena gũkinyia ngeithi na mwanake wĩho nĩ mbeũ njĩthĩ aranjĩrire wathiĩ Inooro ũgeciria nĩ wageithia gĩcimu tagwo James Ngũkũ kuma kũrĩa mũtũ-inĩ. Nĩ kwenda nĩ gũgũcerera. Magi, karibu thĩinĩ wa Inooro TV. Mbeũ njĩthĩ nĩ mũhũmũkĩte kuma last week, tamba tũgeithie. Thengiũ mũno gĩcimu nĩ ũndũ wa gwĩtwĩta haha twarĩria andũ aitũ tukĩmeraga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa tũtahũmũkaga. Gũtirĩ hĩndĩ tũhũmũkaga, ithuĩ tũkoragwo mahenya hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Margaret Maina na academically ndĩ civil and building engineer, no ground ndĩreka surveying. Andũ a kũrĩa Mathĩra nĩ nyanjĩtie ũhoro wa volunteering gũthiĩ gũtinĩria andũ mĩgũnda for free, tugacoka tukaranĩria nao at least magakĩmenya mbeũ njĩthĩ nĩ athomu na matirĩ na wĩra, nĩkĩo tũrakĩ-volunteer. Nĩkĩo mũraruta bure? Nĩkĩo tũraruta bure. Tũkĩcoka kiumia kĩhĩtũku, twambĩrĩrie nawe tondũ nĩwe mbeũ njĩthĩ na nĩ inyuĩ mũrarĩ mũhari wa mbere harĩa thĩinĩ wa maandamano ma kũririkana arĩa makuire mwaka mũhĩtũku tarĩki 25. Kiumia kĩhĩtũku nĩ mũrahiũkirie kĩrĩa mũrendaga kũhiũkia kĩa kũririkana mwaka ũcio ũngĩ, na ũkĩririkane andũ 19 kũringana na riboti ya kĩama kĩa kũhũrana na ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩraugire 19 nĩ makuire last week. Unfortunately nĩtũraigua ũru mũno atĩ kwĩna andũ aitũ marakuire, na constitution nĩ tũhete mandate ĩyo ya gũkorwo tũkĩ-demonstrate, na kĩrĩa tũrathiaga kũ-demonstrate gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe mahingĩtie. Maybe no tanje maũndũ mamwe marĩa tũra-demonstrateagĩra. Accountable leadership, na accountable leadership ona nĩ yugĩte, constitution nĩ yugĩte article 6, I mean chapter 6 article 73 to 80 nĩ yugĩte ũhoro wa leadership and integrity, na maũndũ macio tũtimonete, na ngenda mũno ũrĩa Anyoro araugire ira
that these leaders nĩ kũhoya marahoya future itũ na ndĩraigua ũru mũno atĩ nĩ maramenya atĩ biũ nĩ future itũ maratũhoya na noyo maramĩananga tutikoragwo na mahinda maingĩ mũno nĩ njiguire kama kiroko akĩorio mĩaka 15 ĩrarĩ o rĩu no mĩaka 5 ĩrathirire magĩthondeka constitution of Kenya andũ aitũ mara mũndũ tani ndirarĩ mũndũ mũnini mũno and the same constitution no turahũrĩrĩrwo the same constitution no turario horo wayo again kwĩna bill yumĩrĩte horo wa demonstration rĩu ona marauga I think it's in the second reading marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũgũthiĩ ku demonstrate mũndũ akandĩka akauga atĩ 3 to 14 days nĩrĩo kwandĩka either government no yuge nĩ demonstrate kana document demonstrate na hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ moragwo ta rĩu andũ acio maroragirwo rĩu ti ũhoro na thirikari atĩ ĩrĩtĩkagĩra kĩ andũ acio moragwo it is about we wathiĩ kwandĩka atĩ nĩ ũrenda demonstrate we nĩ ũrũgamagĩrĩra andũ acio now what does that mean tũrĩthia tũka demonstrate rĩu nao borithi magatũhũra tondu uria we wakiuragwo ni kuonania mundu uria wagithie kwandika ati ni urenda demonstration we no uri rugamagirira so we are really worried about that na no tukwarie maundu maingi maria magutuma tukorwo tugithie ku demonstrate it's not about accountability it's a lot of things and ndramenya ni ukuhekanya kaujaririo horo wako okay wakili Steve LSK mukoretwo thini wa muhari wa mbere muno makiria gukorwo mugitetera ari othe manyitwo na niturona nginya mwathi igoti-ini na makarutwo thutha thikũ ĩmwe kana thikũ ya kerĩ bica ya kiumia kĩhĩtũku nĩ njũĩ twarĩ tukorwo nawe mũthenya ũngĩ no ũkĩhĩngĩcĩka bica ya kiumia kĩhĩtũku gĩothe ĩramwĩra atĩ mwĩta mawakili na nĩtũraiguire nginya wakili mwenzako CS wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen agĩkiuga andũ marathwo ngona ngwanjĩri hau ha statement ya CS Murkomen nĩ horo ũcio nĩ horo ina magigi hĩndĩ tũrona mũndũ ta ũcio wa gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ ũguo ni mwarimu wa watho avurithĩtie andũ aingĩ mũno watho haha Catholic University ona ciana cia Kenya ingĩ mũno yathomithirie si very disappointed ona arimũ arĩa mamũbundithirie ndĩronire ũmwe wao ta former governor wa kũrĩa Makueni Kivutha Kibwana ona kera express horo wa express dissatisfaction yake na statement hiyo mũno mũno twita mawakiri na takema kĩa mawakiri nĩ tũroeri horo na njĩra ya ũritũ mũno tondu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahetwo that leadership authority wagĩrĩirwo kũririkana atĩ mahinya mauti maku we kĩũmbe nĩ mahinya marĩa ũhetwo nĩ andũ a Kenya ũmarutĩre mawĩra na ũkorwo kĩma discharge with a lot of integrity with a lot of accountability ũgĩthingata gatiba na ukamenya atĩ no mako cunge rũrĩmĩ tukanjia kwaria maũndũ ma kũcũgĩra ngũĩ na maũndũ ma gũthiĩ mũgarũ na watho hĩndĩ ĩrĩa tũrona cabinet secretary wa interior na nĩ wakiria kĩrũgama mbere ya media ona andũ a mohoro makamũkũmithia mũno mũno ukaigua makĩmũkũmithia kĩrĩa kũmahe statement hiyo tondũ ndũngiuga andũ marathwo mathiĩ borithi nĩ thiagwo tondũ wa gũthiĩ kũruta andũ mathiaga kũripoti makesi hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũthigari okorwo na maũndũ make ahũthĩre excuse yo kũratha Mũkenya auge megũkaga kwandamana no ũkũhota kũholdera ũcio accountable nĩkĩo tũraririkania Murkomen amenye moving forward nĩwe tũgũkorwo tũkĩhold personally accountable ya ũragani rũrathi na ũkorwo gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa maborithi maya na ta mawakiri nĩ ndamenya ona makinya ma gũkorwo akĩoerwo disciplinary action nĩ ũhoro ũranjĩrĩrio nĩgetha akorwo agĩcokia agĩtũhe response kana notice ya ku explain nĩkĩ gĩgũtũma ndakoerwo makinya ma kĩwatho ma gũkorwo nginya ultimately akĩrutwo role-inĩ ya kĩama kĩa mawakiri tondũ ndũgĩkorwo we wapicirwo na gatiba na ukihita ati ukorwo wi constitutional holder wa ukorwo ki defend rule of law na constitutionalism maundu ma gutia gatiba then wakorwo no rathi muhari wa mbere ukorwo inside a Kenya ati makorwo makirathwo ni thigari kana maandamana koguo mo ni maundu maria matoni mena magigi muno andu aria manyitirwo ni tukorwo tukiria ku make effort ya gutuma mawakiri thiini wa matura maria marigiceirie especially Nairobi na towns iria ciahitirwo muno ni maandamano na tukorwo na arrest nyingi muno umuthi rucine ni tuiguire kwa andu manyitirwo kuria all Karau makiria ma andu 6 manyitirwo ira Hawaii na no tumire mawakiri mathi makagere ku ma represent tondu ni kihoto kia Mukenya gukorwo akimenya ati right one of the rights kana kihoto kia mundu ronyititwo ni gukorwo na wakiri nikio ta mawakiri tondu aingi matina mawira
ke twaji hau aigua mbeu njithi mawira ni magu riu kaba twirutire tuteithie a Kenya tondu ihinda ni riri ria kwirutira nikio ona makiri matiga mawira mao ofisi mundu agekira ngari maguta akengera ol karau angi magathie Meru angi magaikoroka Mambatha o kugeria guthie guteithura kana guteithia a Kenya aya ihoto ciao ciagira kuhotomio tondu bururi wa Kenya tukoretwo tukiona maundu moru muno maria leadership area ihetu responsibility kuringana article 1 ya gatiba ati ithuĩ ta Kenya nĩ twĩna mahinya mothe no nĩ twĩrutĩire tukauga mahinya maya no tunengere atongoria itu amwe nĩ executive pero togetwo ni president parliament na magoti rĩu hĩndĩ ĩrĩa atongoria arĩa mena honge ici manja ku misbehave na kwanja ku disregard watho makatuĩka nĩo marahotomia ihoto cia gatiba tondu kwaria ma Joseph hĩndĩ ĩrĩa gatiba ĩno yahĩtũkire mwaka wa 2010 that is 15 years ago undu umwe a Kenya maachivire munene muno ni kugia na chapter 4 the bill of rights ati ihoto cia umundu cikiheo maanani muno tukituika ati turahe clearly ugerera gatiba ga mwaka ka hindi wengi kare ka independence constitution before 2010 maundu ma human rights matiahetwo muthingi njira uritu muno koguo thaici gatiba iria iho ikoretwo kientrench ihoto cia umundu nigetha o mundu akamenya ati kihoto gya kururungana ni kihoto gyaku bata ni ururungane na njira ya thayu na muthigari akaririkana ena responsibility under article 19 and article 20 and 21 state ena responsibility ya go protect ihoto ici koguo hindi ria mundu arurungana wira wa thigari ni guka tumekire security magiriririe mikora kuiya nduka cia andu instead tirona handu tau mareka tuona maundu moru marathi na mbere kuonekana thini wa bururi wa Kenya yet twina institutions cihetwo mawatho ni kana mahinya ni katiba itu nigetha magitire mioyo na magitire indo cia andu unfortunately acio nio makoretwo magitongoria maundu ma uragani maundu ma unyitani wake ajira ya disappearance forceful disappearances abductions na tukehoya ati thigari ciririkane cina constitutional responsibility hiria cira discharge wira wao kamenya personally ukakorwo held accountable tondu wa kuruta wira mugaru na watho na ungirora Margaret kuringana na uria wakiria ugana ni akiuga ona ni marerutira mukwirutira nginya ri mwitambe unjithe korwo andu a thirikari me haha matwire uguo matucokerie tukwirutira nginya ri tondu nio manyitite muno future itu uguo onio manyitite maundu maria mothe turagerera tha ici mangikorwo na tax at least zero rated tax especially kwa andu aria marajia biashara zero rated tax especially kwa andu aria me digital like the digital need to hit that space free of charge no riu nayo thirikari kaigira hau ikauga you have to pay 16% tugiteta hindi wengi yari 3% magicoka makiuga ni tuguikurukia nginya 1.5 no ukiruta tufia twaku hau ri ni turiruta ka 16% citu korwo no metikire fiu matuthikiririe ati mundu ona akiuma ni turamenya twi aingi muno na tutingituika ati ni tukugia mawira ithuothe ati tuthie thirikari ni ithuothe but at least we have the minds no tuthie twayanjirie biashara andu aingi ni mageretie muno kwajia biashara no citikashikigwa tondu the taxations the second thing that actually turarurunganira economic justice tondu taxation ni high hindi ria wa hype tax yaku mundu ria munini fiu ni arahinyiririka koguo ona matunyiteire future itu ona matunyiteire mawira maitu na ikiuria kingi ngwendaga gukuria ni turona ateti aingi makingirira mirurungano yanyu na ona angi magoka nginya thini wa street kurugama na inyue na kururungana hamwe na inyue na mwakiugite mwe leaderless mirurungano ino ikiambia mwaka muhituku ndurona ta he guthii handu atetia maraidi na inyue kana mathie na bathi yanyu thank you muno ni kiuria gicimo kwina andu aingi ona ithuĩ twanjirie mirurungano ino kwina andu aingi mathiete riu mwena ucio magakiuga reke tuthie na bathi ino ngani marona ya itu ndiri na utheri mwega magathie mwena ucio no turenda kuga uu andu acio urona magitunyitirira kana makoka kuga ati turi na ithuĩ andu acio mari thirikari-ini na nigwenda kuga uu ni tuthiite Kenyatta National in fact tuturaga ku tukirora andu acio aria maybe rithathi ni ciaikirire andu aria makuite somebody like Boniface ni tukoretwo nake andu acio monekaga street-ini mona tia gas ni ajia kuhurwo magacoka manyumba-ini mao makirorera ma TV-ini hindi ria makuigua ati riu turamenya 19 people have already been killed
mathiaga makona ũyũ nĩ ũrakuire magathiĩ magacoka manyũmba-inĩ mao no matikoragwo na ithuĩ nginya makahũra mbica na mageta press makaria ũrĩa makwaria magacoka manyũmba-inĩ yao no matikoragwo na ithuĩ to the end. That is the worst thing of it. Ngũiguaga mwanake ũmwe akĩaria kĩroko agĩtwĩra atĩ what are you going to State House to do? Riu arabu mwathi State House na mundu ucio twanjirie nake koguo ni kuonania ni araingirie kanyamu gake mwisho wa mweri na ti ati ni kanyamu kanene araingirie at least ninyendete mundu ta Orengo uria umwiraga uma ukuoyo thirikari-inĩ ĩyo na thirikari ĩyo no yo ĩgakuria koguo ri tutire na thina nao magitu join no wega no ona thabarĩ kĩanjia obvious ni anjagia na na ikinya rimwe no reke matige guka ati riu ati gatagata-inĩ magacoka makauga turi na ithuĩ kwina ũngĩ ndĩraiguire akiuga ati niĩ ngũkorwo mũtongoria wa Gen Z ndini. No, we don't want that. We are leaders, we are partners. Na we are going to be that way. Mpaka where tukaigua ati mundu uyu no tumunyitĩrĩre depending no ũrĩa agũkorwo agĩtwĩkĩra. Steve, kĩtĩ kĩrĩa mũkoragwo nakĩo kana kuma kũrĩa gwa kĩama kĩa mawakiri ũngĩrora wega mbeũ njĩthĩ aya nĩ marathiĩ rĩmwe ũkona haha nao nĩ mahĩtia rĩmwe nakĩ ũngĩmakosoa atĩa kana kũringana na mĩrũrũngano yao ũngĩmera atĩa magĩthiĩ na mbere tondũ o thutha wa mĩrũrũngano makegayania ikundi igĩrĩ nĩ inyuĩ mwekire o mũtiekire nĩ inyuĩ mwekire o maũndũ maya mothe twagĩrĩirwo ku appreciate atĩ maũndũ maya mathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ti maũndũ ati organized ati mundu uraikara thi gubanga mirurungano ino iguthia atia na mbere ni mundu very organic ni akenya mena maruru na thirikari koguo hindi rona andu maimira wakora he andu maimira hena group ya hena o group kana o gikundi kia andu kiraigwa kihinyiririo he andu mekuma mwena wana guko Eastland maraigwa nao maybe mathina mao ni mai matikoetwo makigĩa na mai hena andu no maraima meneno yana guko gwitũ Dagoretti nao mathina mao ni horo wa migunda makoetwo makihota ihoto ciao cia migunda ukaima hau hena andu angĩ me mwena wa Gikuyu koguo o mu Kenya ena maundu maria apart from maundu maya general to discuss ma increased taxation poor working conditions yagina kwaga mawira ma mbeũ njithi kuria icagi-inĩ kuria mĩciĩ-inĩ ya andu kwina maundu maria maratuma akenya maigue marakarite hena maundu maria maratuma mu Kenya akaigua charge ti gukorwo akiumira maandamano arurungane uguo wira wita mawakiri ta kĩama kĩa mawakiri koretwo kuririkania andu ihoto ciao na kumaririkania responsibility ciao hindi ya mara exercise ihoto ciao ikionaga ona statement itu ya kĩama kĩa mawakiri focus na the do's and the don'ts hena maundu maria tangika hindi rathi maandamano-inĩ ukamenya ati watho ndwĩtĩkĩrĩte o bridge protected areas no drauga ati ungituika mirurungano ni oya mukondo ngimweru andu matuika ni ma bridge kana ni ma kiaikiro maingira ko ni bunge kana maingira State House ndirahe authority muthigari arathane irauga mundu ucio atuika ni akira ikiro icio kana ni athie mugaru na mundu maria mathiaga na mbere thina wa mirurungano thigari nao marute mahuthire watho manyite mundu ucio atwarwo igoti-inĩ athitangwo not kuoya rithathi majie kuratha andu so koguo ithui concern itu ta mawakiri ni ku ensure ati rights and responsibility ni sira balance ati hindi ria mundu ara enjoy kihoto giake nawe ta muthigari ona ukiruta wira waku ukaririkana wina responsibility ukamenya we hindi rugamite house street ni to Boniface Mwangi arathirwo ati ona ikorwo mundu ucio ararugana ni agotrigger na njira ni akwira kiundu kia gutuma uiwe murakaruita muthigari wagirirwo kuririkana training yaku wagirirwo ukamenya jagirirwo kurathana ri ni ihinda ririku jagirirwo korwo ngihuthira rithathi hindi ria my life as an officer is in danger koguo ndungiuga mundu arugama na handkerchief kana mundu arugama na barakoa ati ni aenda ati maisha maku me in danger ni ya justify urute murithinga umurathe tondu wa marakara so no mwaka o mundu akorwo akimenya ku control temper ciake na amenye ati ungituika no athie mugaru na watho ukaholdwo we as an individual we kiumbe ni ukaholdwo accountable ni undu wa mundu maria mathi na mbere tukiro Boniface tha ici ati hakiri ciake ni brain dead iyo ni kumanisha mundu ucio ndari ho technically speaking in the mind tondu ndagitari ni akwira mundu ucio brain yake ni ikuite koguo ndangihota gwika maundu maria arekaga ndangethera ciana ciake kindu kiria aramedhagira so some of these na maundu mothe mokirwa kindu mundu muthigari athire agitrainwo ni thirikari thina magoti maitu akinengerwo mucinga agitire mioyo ya andu akihitithio na gatiba
no to ni aremwe ni gukontrola marakara make hindi araruta wira wake anina mwana kĩocio anina family yo yaga mwana mutumia ucio yaga muthuri ciana icio ciaga baba wao ni undu wa twenda police officers maririkane ni constitutional office holders and not to come hold accountable o mundu to come hold accountable no do mundu maria akoretwo akiruta wira namo todo thirikari no mwaka ethire thegi bugwa na twina Margaret Orodo mwene ndona Kings Kingori kana Jacob Kingori ni muteti ni akiingira thiini wa studio ntugukorwo tukinyitanira nake kahinda gatari kunene no kwa ndagika ino ndrenda twambe tuthie kuria matura-ini tondu ukiririkane tabarira yetagwo uge waku na ni uge waku nginya matura-ini tuthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti-ini ya Kajiado tuigue uge wa andu aku miaraho ya umuthi studio ukanyamukira wega muno ndirungai guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na otoria toi gicigo giki kia Rungai kiumia-ini kihituku ni marakorirwo makihutio ni mirurungano na muno ahuri a biacara tugukorwo tukiaraniria na amwe a atongoria a makanitha na nimegukorwo magitutariria hihi ri bururi werekeire mwena uriku tukwambiriria nawe ugutwanjiria na ritwa riaku ucokio twire bururi urorete na kuona ni turakora hihi kuri na lawama angi makiuga ehe ni ng'ania ni uratumire aya mekiona bururi urorete naku maretwa makwa ni Bishop Joel Kimani ni bishop munene wa makanitha Mahuduma Christian Revival Church bururi-ini na ja bururi kuria twina branches na thaici twi guku Kajiado County kanitha-ini wa Huduma Christian Revival Church maundu maria mekuo ni moru muno maranina andu mwihoko na makenderia andu guoya uguo kiria kina bata ni thirikari na wanasiasa moke hamwe nigetha bururi uhone tutingirora bururi ukimomoka no githira indo cia andu ikianangwo na bururi no abata gukira interest kana maundu maria mundu we mwene angiendera oguo bururi uyu ndungihona ni bara ndungihona ni micie gucinwo kana ngari kana andu kurwa kana ciana kuragwo kana borithi kung'ethanira na raia ungihona ni andu mangimenya bata wa kuiga thayo wa bururi na ni iguru ria mahoya ona gukiaranagirio Ngai ni ahonagia bururi riria andu menyihia meheria mwitio na meheria maundu maria mareka makwiguna o ene tubatie kwetha maundu ma gucokia thayo bururi wa Kenya. Ni ngatho ni kwaranira na ithu muthenya wa umuthi hihi woni waku ni uriku? Bila wasasema the bus will stop kwa wanasiasa wakati wanasiasa watakuja pamoja because what we've seen vita inatokana wanasiasa si wananchi. Wananchi are provoked and then they spread the war. So kile tunaelekea na vile I want to echo the words of my bishop ya kwamba kama watu wanaweza kunyenyekea na wakae kwa meza moja kwa maongeo hinji inaweza pona. When we are fighting biashara zinaharibika, hakuna amani. Unapata kwamba even we as preachers na makanisa as we pray tunashangaa kuwa the more we pray the more they are fighting. People are not coming to the church to ask for the peace. They are coming to church to provoke more war. If we can stop even the politicians to provoke war even in the church, it will be better. So watu wanahitaji wakuja pamoja and then they sit on the same table to speak and dialogue of peace. Of course, everything rises and falls on leadership. Thina uria twina guo ri twina president uremetwo ni wira. President William Ruto ri andu marauga ni aremetwo ni we na nima ni aremetwo tondu riri hindi ya Uhuru wa Kenyatta ri niki mathina ta maya mataonekire. Hindi ya Mwai wa Kibaki ri niki mathina ta maya mataonekire. Hindi ya Moi ri ona mathina maya matakionekete. So what we are saying, William Ruto ri ni araremwo ni wira no tondu niwe wigite-ini ri na atige kuga ni arenda kurutwo tukamuruta 2027 na tukamuruta na kura no thaici ni ambe arute wira wa security ashue andu ake uhoro wa security is the least we can ask from him. Hata kama atupei maendeleo si atupatie tu security basi, tunaomba tu security peke yake ahakikishe hapa watu watakuwa sawa biashara zao na maisha yao, hiyo moja tu. Gucokia moro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma Rungai Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiaria.
wacuka kuma kuria kwa mwena wa Kajiado ni undu wa riboti yo na uge wa aikari mwena ucio no tugukorwo tukihungura matura mangĩ no kiririkane namba itu ya themethi ni 22488 na no ugitwaririe kuria kwa Facebook ya Inoro TV Kenya na ningi kuria kwa X kana Twitter ukorwo ugitwira woni waku na haria urerorera uri ona aria makoragwo mahinguriire session ya Inoro TV mari mikawa-ini mari mawira-ini mao ni tukenaga muno ni undu wa kumenya mwe hamwe na ithuĩ na nigukwirite Jacob King'ori kana Kings King'ori ni agikinya kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri ni muteti na muthathauri wa maundu ma uteti nigetha tugikorwo na balance thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Karibu sana King'ori, no wakora tuthiathiite na mbeu njithi iyo gukuhiriirie irauga ndirira huruka na twina wakili Steve thiini wa studio ni twagikorwo tukiaria we ndiwe kuria kaunti-ini ya Nyeri barabara kana ciahingitwo horo wigie mirurungano ya mwaka uyu irahanaga atia na anake a Nyeri ni maronire kiria marethaga bado tutitrona kiria turethaga na mirurungano no tukubanga ndiraigua na saba turi okuo na ngwire wega ona iria irari kuo ni ndi umwe wa aria mari mirurungano-ini na ni twagitindikire wega no muthenya utakirikite ni gwakigeire na mikora yake ingirire gatagati-ini gaitu twikimieherera tukimitigira igitake over na igithukagia indo cia andu muno no andu aria twari mururungano the genuine protesters andu aria twarurunganite turi na tugietha kihoto ithu tutiathukagia indo cia muingi tutiathukagia indo cia andu ona tutiarwaga na thigari ithu twahuranaga na maundu maria mari maitu barabara-ini barabara ntwahingire wega tukinegena muno na gwicirio na inegene ritu ni ria kinyire kuria twendaga rikinye riu tugieteire tuone kana kuri action igutikwo makirega uitika action day tutikire okuo kuria tugaga ithuĩ ni ithuĩ twari kuona no ithuaya na ongirora Jacob kana King'ori kuria kaunti-ini ya Nyeri ni tuonire mirurungano iyo ta thogirwo na njira imwe kana iria ingi ni uhoro wigie mbeu njithi kana uteti wa kiriho ntuiguaga kuria andu mendaga gucina nyumba cia teti kana tumaundu tatu mirurungano ino ya mbeu njithi kuma Nyeri kana kuma Central nturonire nginya ateti angi akiuga ati ni andu a Central marathukangagia indo nio mokite Nairobi maundu maingi muno gwenda gukwira atiri mundu gwitwa Gicimu na witikanie ringi nanie bururi wina thina muingi muno na andu anini mena thina muingi muno maandamano maria mari kuo mweri 25 mambiriirie mari ma thayu no kuri na andu angi methaga mileage na maundu ma tuhu na maundu ma giko gatagati-ini kauri ni kuri anake marethagia kuria maketha mawira na matiri kuri andu mahetwo mbeca moke mathukie indo cia andu nigetha gutwike maandamano matiari mega ni kurerikana na ni ndiraigua kuri ateti kana atongoria magithiururukaga aria makiri mwena uria makiri magiethaga anake makamera muingire gatagati karia Gen-Z mutue muri maandamano muthukie matuka mene mubunje Naivas supermarket no mugerie muthie nginya kwa bunge aria mari thirikari-ini mugerie kuhana ta muguthukia nigetha kuoneke tari Gen-Z mekaga maundu mau but in the license gutiari Gen-Z mari na nia njuru ya maundu maria mekikire. CS Murkomen kiuria kia mwisho kana otugithiaga na mbere ni araugire Gen-Z makuhiriria session ya borithi makarathwo Central nturonire session ya borithi cigicinwo kana maundu makihanika ngari cia county cigacinwo kuria mwena wa Nyandarua na gwiciria Steve ni atwira kwina cira umuthi wa aria marakinyitirwo ndeto ino kana miario ino ya CS muramio atia mwita mbeu njithi mutigo kiigua kwamba gucoka ikinya rimwe thutha niĩ hakwa ri ndironire ta mundu taramenya uria arauga tondu wa mbere mundu gwitwo Murkomen ni mundu wina family na rika riria riri kuo ri ni andu ogi na ni andu maramenya ni andu ndungithie kuruta watho wa kuga shoot to kill no ukorirwo nduramenya kuri urorete ona no ni kuonania nginya katiba yo yenyewe ri ndirakihuthira katiba ka bururi wa Kenya ari mundu uramwirire ati mundu munini angihuna na agiambia ri ni ariganagirwo nginya ni watho gwiciria mundu gwitwo Murkomen ni watho arariganirwo niyo na ndiramenya ni ati arauga
aya gatho na no tugithiete wega muriro wa Inooro TV ndona ndumiriri ne ciraingira na he mundu wa kuria Nyerera njira nduka imwe ya supermarket ndirio na kikuria mwena wa Teto ugiaka njira nake anybody who breaks the law afatie gukorwo akinyitwo na ateti neo muno mararehe githagathago giki ndana kinjira ritwa riake Margaret ogithikiriria wega ndereti iria ikoretwo kuo muthiaine wa kiumia tondu ningi ukoragwo kuria nenda-ini muno makiria X na kuria kungi kwina ndereti riu eho ningi yumiritie ni mwambitie kuona mahitia haria murekira uhoro wigie gukuruhania ateti haria thiini wa mirurungano yanyu na uhoro wigie murorania riu tuguthie na mbere ati riu agenda iyo ingi igukorwo iki tondu agenda no irari muno ya kuririkana aria makuire mwaka muhituku. Thank you muno. Maybe no jongerere kindu gia gatatu kiria kiratuma tuthie street ini na bado tutire turakihingia is the removal of unfit leadership. Again, riu gucoka kwi constitution article 144 and 45 nitwirite kana nituhete mandate ya removal of the president na removal of the public officer. Again, the same article ikauga 95 and 96 igatwira uhoro wa the National Assembly niki mafati gukorwo magika about the impeachment of these unfit leaders. No riu MPs aria nao twi nao niki mareka ona nginya mahairwo ona kuga yesa riu tugakorwo twina thina muingi muno. But again, the same constitution ituhete the mandate as the people, we have the authority ya weka uguo. Koguo in as much as these leaders maroka ate makarorungana na ithwe, I think now we're going to put a lot of rules oko ni guthiaga street ni tugathiaga mpaka a certain time nikio maundu ta macio maigwa ma guns matigakorwo ati riu ni guka maroka gatagati wa itu tukacoka tukerwo ati about activism. In fact kwina andu atatu thaici very active leaders thaici mafati gukorwo magitwarwo kibira na no amenya DCI maraugire ati oneo ma facilitator the guns, which I feel so sorry about because adu aneto moy na adu makorwo very active makorwo hale muhari wa mbere wa kuga you know what atutaki these leaders ori wona leaders aya nao ni maratu changanya muno tondu ri wona tutingimenya kana neo mara sponsor these guns ona magituaga ega you know tutiramenya kana neo mara sponsor guns. We cannot trust anybody at this rate, whether you're a good leader or you're a bad leader. Like tu idhu tukiuga we don't want bad leadership. Like turikio harosio uhoro yo turauga let everybody who is unfit go home. Ndia yuria atirere Margaret mwena time plan iria ringi mufangite na etagwo na kimoni next course of action. Ni atia mugukorwo riu murabanga gukorwo mugika time plan maundu maya mothe mubango wina wa mbeũ njithi amanya kwina mundu kana nwe nyonaga poster twathi uguo riu ndaigua Kings ne ugo horo wigie saba riu tugweterera uguo wiki ya mwisho ya gukinya saba mwambi urugari amenya kwina mundu mwitu ranyitirwo ni undu wa kuruta uhoro ucio no anyway na private agenda itu ni kuruta kiria gutonya State House kuruta mutongoria na kutonya all those offices kuruta atongoria cio ni tucereirwo ni mathaa we are very behind akili ndo akigwa mbeũ njithi wende urona ta mena plan eo njega kana hihi okorwo mena yo ni mahithite na ni watuthomera gatifo ndagika ino mauga ya mbere ni guthie. I think undu uria wiho ni ati probably no kwara tarira ku address no kironda giki kio kionora wega ni tucoke ngina last year mwaka muthiru kindiria a Kenya maingirire parliament na makiuma ngina na miss to ni yarutirwo ngina parliament technically speaking legitimacy kana mahinya maria a Kenya ma delegate kuriyo ni meheririe wega ucio kuma kwi bunge ane kio riu urona ona atongoria itu mara operate na giconoko kona mundu maria mareka ati ono tukwaragia wa Murkomen wa Kiri CS araheana order cia shoot to kill ukaigua ni communication authority ni ahe order higa TV ihoto ciho twarwiriire ciari ku hindi ya Nyayo na maundu ma kuhinyiriria Kenya maundu marwirirwo ni mababai maitu na gukaitu makihota kweheria a Kenya kuma ku kombo icio no morona andu a thirikari mahitucokia irakuonithia kaundu kamwe njukite kumenya thiini wa kirikari no yugaga ati Ngai angenda gukunina gicimu undu wa mbere
wamba kugoya ugate bao okora mundu maria mura decide mundu makurehe ukuria wa bururi ici bunge iraririria muswada ati wa control protests ati wa ko ensure ati mundu arthie ati okoni maandamano makoro mitaratara ya maandamano ukeyuria mara discuss mitaratara ya maandamano tondu kwina gap kana kwina ithenya rani riko ihurio thiini wa watho itoi kana mareko ku respond kwi maundu maria marathi na mbere nigetha megitire o magitire itura ciao tondu Kenya tukoretwo na tendency ati mawatho mathondekagwo meta reaction ti undu mwikirite thi mugabanga mukauga turabatara twahitukia gatiba twamehitukia 2010 August tukiuga twina article 37 abunge ko ni monaga fata wa mitaratara ya ukontrola maandamano twaina kanya ga guthondeka thiini wa bunge ya 2010 twaina kanya ga guthondeka in 2017 twaina no aya mara behave tondu ni marenda ko ensure ni ma misuse mawatho marenda utucokia maundu maria mari ku hindi ya Nyayo tondu Nyayo ono korone ka mundu mwe mothekaga amekaga within ki watho Nyayo ahuthirite wara wa gucenjagia gatiba agacenjia gatiba kauga no detain without trial kugwa kunyita wikia thiini ndokuga ni abduction akunyita kuoha Nyayo house ndogiuga ni wanyitirwo na njire tagirire tondu watho wa hindi yo wetikiriti uguo uguo no guo thirikari ya Kenya Kwanza ira gutucokia kuri kuo ati nigetha mundu okamirurungano nigetha mbe uje thiathi mirurungano ndogi control ado kururungana in the manner and the context mageria go propose thini wa matho mara propose na watho ucio ni illegal na no tugathi igoti-ini warike kuhitukio ni bunge to challenge na igoti to rifuataga irafuata mana kihoto na turehoka irafuata mana kihoto no mwaka suspend such kind of laws tondu mawatho tamau maundu tamu urakorwo kiona ni maundu ma adu mahugwite adu matete meshiria maore magirire magatuika mareka maundu mako manina uguo no guo Babel ya ithakirwo tondu ino ni Babel enda gwakwo na Ngai ni aramionera kuraihu nikio ararehe adu mahingicike meshiria matigie gwika maundu mareka tondu no tukumarugamia kiwatho aya ndamenyithio tobe tuguthuke nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru no tugithiete na mbere wega na tabarira ya uge waku tuigue uge wa aikari ya kaunti ya Naikuru mwandiki witu ni Robert Wamaina Ngatho na rucini rwa umuthi ndiri na atongoria guku kaunti-ini ya Naikuru tukienda kumenya uria bururi uthiete na kana hihi no turathie wega kana hihi mugithi ni wanjitie kuma nja wa reri na imwe kwemwe ndiri na mutongoria wa kiama kia DCP guku Naikuru niwe Ole Nasieku tuigue labda tumeona nchi katika machafuko siku za hivi majuzi katika maandamano tumeona pia amri ya shoot to kill kutoka kwa waziri wa interior Bwana Murkomen labda maoni yako kama kazi wa Nakuru na kama kiongozi ni yapi? Asante sana kwa majina, naitwa Simon Sangali Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Mambo yanavyoendelea katika taifa la Kenya hayaendelei vizuri. Hakika serikali wakishirikiana na magenge wamekuwa kiuka sheria na haki za wanadamu. Tumeona vijana wengi wakitekwa nyara. Tumeona vijana wengi wakiuliwa. Tumeona uharibifu wa mali ambapo tunaona serikali ikishirikiana na magenge haramu wamekuwa wakifanya mambo haya. Na we Murkomen, tafadhali hiyo sheria umetoa ya shoot to kill, mambo ambayo itakayoendelea katika taifa hata watu kuuliwa, wewe ndio utakayeweza kuchukua huo mzigo. Watu wamejua waziwazi ya kwamba ni biashara za Wakikuyu zilikuwa zinalengwa ili kwamba Rigathi Gachagua party leader wa DCP isemekane kwamba yeye ndiye anahusika. Na DCI, tafadhali DCI, msitumike vibaya na serikali kukandamiza party leader Rigathi Gachagua, kwa sababu sisi tulivumilia wakati wa impeachment, lakini mkijaribu kumkamata Rigathi Gachagua Kenya haitakuwa sawa vile ambavyo mnafikiria. Reke tukorwo tukigwa kuma kuri wakiri Lawrence Karanja utwire hihi wiyathi wigie mirurungano na ndumiriri igie kuhura rithathi aria magikorwo makigariuka gatiba ya bururi ni undu hihi ugitiritwo ni gatiba kana gatiba iratwira atia? Wa mbere tuge ati o mundu thiini wa bururi ena kihoto kiria gikiritwo katiba-ini gia kuga ati andu no magie na mirurungano. Kwina watho utwaritwo kuria bunge urageria kukandamiza kana kuhinyiriria watho wa mirurungano. Umenye gutiri watho uria munene katiba na katiba yugaga ati watho wothe ungikorwo wi against the katiba
na githungu uga ni null and void ati watho ucio ni buri no totari kuo koguo ona mageria kunyihia katiba gaitu kari kuo na andu aria mangicenjia katiba kau no akenya o enyewe na njira ya referendum na watho uyu urarutwo wa kuga ati mwanake kana andu moneka me hakuhi na borithi makarururi makaratho makue moragwo iyo ni kindu gitagwo extrajudicial killing tondu mundu agikorwo na mahitia agirio kunyitwo atwarwo igoti-ini athie through process oneka na mahitia katiba itu ni koragwo itikitie ni heanite right ya death sentence no ungiona andu ati ni marahatarisha uturo kiria mundu agirio gwika borithi ahetwo watho wa kuratha mundu kumwika kindu gitagwo immobilization ka kumugiria ahote guthie akoni ena ruhiu umurathe guoko akoni guka ena indo no umurathe kuguru no gutire watho witikiritie kindu gitagwo shoot to kill koguo ithuĩ ta wakiri ni ngumenereria na njira nene recommendation iyo ya mundu gwitwo Kipchumba Murkomen tondu ni kuraga kihoto kia umundu. Hihi we wakiri ukiona wakiri Kipchumba Murkomen aikarire gite gia CS akiheana mwerekera urathie mugaru na gatiba o iria thomeire ni uroya ndumiriri yo atia wita wakiri icio ni thoni wa mbere ni thoni na giconoko kuri ithuĩ ta mawakiri ni turaigua tuconokete muno tondu korwo ni mundu utoyi watho na Kipchumba Murkomen to wakiri wike ni mwarimu wa watho aturite athomithitie watho thiini wa University ya Moi no urigwo ni watho uri kucio arathomithagia agikonie kuhota kurugama koguo twina mawakiri tukuigwa thoni wa kere ni tugukorwo tukiandikira Law Society of Kenya niguo mundu witwo Kipchumba Murkomen eherio he list ya mawakiri ni ngatho ucio tiuge wakwa ni uge wa atongoria cio kuma guku Naikuru makigeria guthathaura mamwe ma maundu maria magikorwetwo magithie na mbere guku bururi-ini na no macio ndire namo gundurire mwaro mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thegio Robert kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru ni undu wa riboti iyo na ndomereri ni nyingi ni tugukorwo tukiuria wakiri oro ndomwe na atongoria aria ndinao Kings oro ndomwe na Margaret aingi marauga haha CS Murkomen abatie gukorwo eyeheretie angikorwo no ende gwika a Kenya justice. Aya, wendi urauga atia twandikire kuhitukira namba cito 22488 ni namba ya Ethemethi kuria kwa Facebook ya Inoro TV Kenya na ningi no uthie kuria kwa X kana ningi kuria kwa Twitter nigetha tukorwo tukiaraniria thiini wa njira icio na andu nyarakaru muno makiria guku thiini wa ndomereri iria ndiramukira riu tondu thutha wa gukirakara we onawe twire ungienda turore na ku makinya mariku mbeũ njithi mabatie gukorwo makioya atongoria ni makinya mariku mabatie gukorwo makioya tugithie na mbere twambe tuikirio ro hanini ndacokereria na tabarira ya uge waku.